Ũkĩrĩ mwega mwĩroreri wa Kĩheo TV, ngabo cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitana na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ, o ũndũ ũmwe na gũtwĩhoka, o ũndũ ũmwe na gũtweterera mũno mũno makĩria. Nĩ tabarĩra ya Twarie Cararũkũ ĩrĩa ĩgũkagĩra mũthenya wa Monday ona cihanda thaa 2 nginya thaa 3 cia ũtukũ. Ngetĩka Maureen Wanjirũ, mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na ndereti ya mwanya ũhoro wĩgiĩ wendo kana mbeca. Nĩ ndereti ĩkoretwo kuo wikendi nyima na nĩ ndereti tũkoragwo nayo o mũthenya o mũthenya thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, kana kũrĩa tũkoragwo tũkĩruta wĩra. Ũhoro wĩgiĩ wendo na mbeca nĩ maũndũ tũkoragwo tũkĩarĩrĩria o mũthenya. Ĩyo nĩyo ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra twaranĩria nawe kũrĩa mwena wa Facebook ya Kĩheo TV, YouTube Kĩheo TV na page yakwa kĩũmbe Maureen Wanjirũ mwena wa Facebook. Woni waku nĩ tũkũũthoma na arĩa twĩkĩre nao ageni akwa nĩmegũkorwo makĩndeithĩrĩria gũcokia ciũria ciaku cikonainie na ndereti ĩno. Ndikĩũĩ kana gwaku nĩ kũrakanire mwaki kana hihi maũndũ maikare atĩa nĩ ũhoro wĩgiĩ wendo na mbeca. Gũkorwo ngĩnyita ageni akwa ũgeni makorwo magĩkũgeithia mwĩroreri na magĩtambũre na marĩtwa. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mr. Zack na twĩna Madam Eugenia. Karibuni sana. Asante. Asante. Karibu. Thank you mũno mũno makĩria. Tũkwambia na Mr. Zack atũgeithie. Yes, thank you sana, Maureen. Niĩ ndĩ mwega, wiki nĩ ndambĩrĩria wega. Tũraumire period-inĩ kĩa Valentine. Kũrakĩrĩ na maũndũ maingĩ here and there. Nĩma. No tũgũcokeria Ngai ngatho tondũ kĩhinda kĩu nĩ kĩrahĩtũkire na kũrĩa kũrathũkire nĩ tũgũgĩthondeka. Koguo we mwĩroreri witũ, karibu sana tũkĩarĩrĩria ndeto ĩno. Karibu. Thank you. Nĩtĩkĩra gũka. Karibu sana, Madam Eugenia. Asante sana, Maureen, tondũ wa kũheo kanya gaka ga gũkorwo ndĩ Kĩheo TV hwainĩ wa ũmũthĩ, na nĩ ngwenda kũgeithia mũthikĩrĩria witũ na mwĩroreri witũ harĩa hothe mũrĩ. Ngwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa program ya ũmũthĩ ĩrĩa twaragia ndeto carũrũkũ tũtekũhithĩrĩra onakĩ, tũkarũnga, tũkathomithia na tũkagĩa na ũhoro ũcio wa kwaranĩria maũndũ ta ũrĩa marĩ. Na ũmũthĩ topic ĩno tũraria nĩ njega mũno, tondũ toguo Zack auga, tũraumire weekend ya Valentines na nĩ na ũma ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ me hau maratwĩrora na matiraranĩria, angĩ marakaranĩire kuma mũthenya wa Saturday, angĩ matirĩ mainũka kuma Saturday kũrĩa mathire Valentine. Ndikĩũĩ kana makĩhana ta Jona marĩ onda ya kĩũngũyũ, na koguo nĩ tũkwenda kũmarĩria harĩa marĩ nĩ atĩ Valentine is just a single day ĩkoragwo ĩbatithĩtio ũguo nĩ andũ, ti Ngai wamĩbatithirie. Ngai endete kĩhiko gĩikarage gĩ Valentine every day. Koguo nĩ ngwenda mũcokererie mũciĩ, mũcokererie wendo wanyu na mũcokererie maũndũ marĩa mwĩkaga ma kawaida, tondũ mũthenya ũcio nĩ andũ maũtuire ya, na nĩkĩo tũkĩrĩ haha twarĩrĩrie maũndũ ma wendo na mbeca, ũrĩa mabaitarie gũtwarana. Alright. Yes. Thank you mũno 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 makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũka ona gũkorwo ũkĩhutĩrĩria ũhoro wĩgiĩ Valentine. Yes. Rita rĩngĩ tũkĩambĩrĩria, reke tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ wendo ũyũ tũrakorwo tũkĩarĩrĩria rĩ, ona mbere tũkinyĩte mbeca, tondũ tũkĩambagĩrĩria na wendo rĩ, nĩ wendo ũrĩkũ tũrakorwo tũkĩarĩrĩria? Ah, wendo ũrĩa tũrarĩrĩria ũmũthĩ nĩ wendo ũrĩa ũtũmaga andũ maikaranie ta mũthuri na mũtumia na manjĩrĩrie mũciĩ wao mũthingi-inĩ wa wendo. Kiugo kĩu wendo nĩkĩo ngwendaga tũtaũre, tondũ hihi nĩkĩo kĩratũma andũ aingĩ maigue ta matendetwo, nĩ tondũ wa mũthenya ũmwe tu wĩtagwo Valentine, mũthenya wa wendo. No thikũ iria ingĩ hihi nĩonagio wendo na maũndũ marĩa mothe mekaga mekagwo me wendo, no kũrĩ atĩ rĩngĩ matinekĩka mũthenya ũcio ũrendaga, no nĩ gũkoragwo na wendo thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Nyambe njuge wendo ũkĩdifainwo nĩ wendo nĩ feeling very strong ĩtũmaga andũ maigue gũkuhanĩrĩria na kũgucanĩrĩria. Ũkaigua nĩ ũraigua mũndũ ũcio ũngĩ wamuona he kĩũndũ ũraigua gĩa kwenda gũikara hakuhĩ nake, gĩa kwenda kũhingũka ngoro yaku harĩ we, ga kwenda mũikaranie mũciĩ maũndũ ma thĩinĩ mũno. Ũkaigua mũndũ ũcio nĩ ũrakena mwĩ nake, mũikarĩte nake, mũgĩ spend time, na no ũhote kũmũhingũkĩra na no ũhote gũcĩa maũndũ maku ona mwĩrĩ waku. No thĩinĩ wa wendo ũcio ndatarĩria nĩ ũrĩa wĩtagwo intimate love. Nĩ kũrĩ wendo ũngĩ ũiguaga atĩ mũrata waku fulani no ũiguaga ũgĩkena mwĩ nake, either mũrata mũrĩ a gender ĩmwe kana mũtarĩ a gender ĩmwe. Mũrata ũcio, wendo ũcio mwendete naguo nĩ brotherly love. Na nĩ kũrĩ wendo ũngĩ ũkoragwo wohithanĩtie andũ wĩtagwo wendo wa Ngai kana wendo wa Kristo, wĩtagwo agape love. Koguo wendo ũrĩa tũrarĩrĩria ũmũthĩ nĩ wendo ũrĩa ũtũmaga andũ maikaranie, we wigue nĩ ũgũtiga mamu wanyu na baba wanyu, nĩ ũgũtiga andũ anyu angĩ ona nĩ kũra morire kwao. Magĩthiĩ gũikara kũu ona mageretie kũgirio kĩwendo kĩu, mũsukumo ũcio warĩ mũnene mũno ũgĩtũma maigue nĩ mekũra kwao. Angĩ magĩtiga thukuru makĩũra, angĩ makĩhitha, angĩ ona nguo ciacokaga kũgĩrwo thutha, matiarĩ ona ibandĩ, nĩ kũra morire, tondũ wendo ũcio rĩrĩa warurumũka nĩ ũkoragwo ũgĩtũma mũndũ age gwĩciria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũkaiguaga ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũraigua ũrawak na ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũraigua ũra make sense tiga gũikarania na mwendo ũcio waku. Na nĩkĩo ngwendaga tũgĩe na ihinda rĩa kũria wendo ũkinyaga ha na mbeca cikinyaga ha, tondũ cierĩ no mũhaka irutithanie wĩra. Gũtirĩ kĩhiko gĩtũragio nĩ wendo mũtheri, nĩ tondũ wendo ũcio mũtheri rĩ, ona mwendaine na mũkĩiguaga wendo ũcio nĩ ũrahĩahĩa thĩinĩ wanyu rĩ, wendo ũcio ndũngĩaka mũciĩ wĩike, tondũ ti kĩndũ kĩngĩigĩrĩrwo metha-inĩ mũrĩe, tondũ ti kĩndũ ũngĩtwarĩra landlord. It's not a legal tender. Ti kĩndũ ũngĩtwarĩra landlord uge nĩ amuohera rent mũtikũrĩha. Ti kĩndũ mũngĩhota kuonania ngari-inĩ muge nĩkĩo fare. Koguo nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrabatarĩka nĩgetha mũciĩ ũtuĩke nĩ ũgũthiĩ ũgĩakĩkaga, nakĩo kĩndũ kĩu gĩtagwo mbeca. Yes. Right, thank you muno muno makiria. Mr. Zack, ũhoro wĩgiĩ mbeca tũgũtokorwo tũkĩhutĩrio nĩ Madam Eugenia. Mbeca ici twakorwo tũkĩarĩrĩria na cikahĩmbĩrio mũno mũno makĩria nĩ andũ arĩa maratwĩrorera, nĩ mũingĩ kana nĩ generation ĩrĩa ĩrĩ kuo kwa ihinda rĩrĩ, nĩ mbeca irĩkũ ici twakorwo tũkĩ na nĩ kĩwango kĩrĩkũ kĩa mbeca ici tũrakorwo tũgĩcienda ũguo atĩ nĩ tũgũcagũra mbeca ithenya-inĩ rĩa wendo? Okay, itanaria ũhoro wa mbeca, he handũ Madam Eugenia ha wendo. Aria ha wendo, ndaririkana rĩrĩ, ndaririkana rwĩmbo twainĩirwo nĩ mũtara hĩndĩ ĩmwe, agĩtwĩra korwo wendo ũgeraga barabara ũngĩtũraga ũnyitagwo. Nĩ gũtuĩkania. Nĩ gũtuĩkania. Na gũbunja mawatho. Na kũbunja mawatho, tondũ ndũbuataga protocol, ndũbuataga watho oro wothe. Na akiuga ndũmenyekaga kũrĩa umaga na ndũmenyekaga na kũrĩa ũrathiĩ. Atĩ wĩ gwaka na ndũngĩhoreka. Ndũngĩhoreka, nĩ mũhiũ mũno. Nĩ mũhiũ mũno. No ũguo Madam Eugene aratwĩra nĩ atĩrĩrĩ, no mũhaka kũgĩe na balancing. Kwĩna wendo, na wendo nĩ kĩndũ kĩega, no rĩu after wendo ũcio rĩ, no mũhaka tũmenye atĩrĩrĩ, sustainability, wendo ũyũ tũkũũtũria atĩa? Wendo no ũtũre nĩ andũ kũrĩmĩra those feelings, tondũ Madam Eugene atwĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ feelings mũndũ aiguaga igũrũ ya mũndũ ũcio ũngĩ. No rĩu after feeling ĩyo gũka na nĩ mwanyitana hamwe rĩ, wendo ũcio nĩ ũrabatara kĩndũ gĩtagwo mbeca, na maũndũ macio merĩ no mũhaka makorwo nĩ marabalancwo. Wendo ndũgekĩrĩrwo mũno tũtuĩke atĩ, tondũ nĩ kũrĩ na andũ mekaga ũguo, Maureen, ũgakorereria mahana ta andũ bride. Yeah? Love is bride. Matuĩka bride, matirenda gwĩciria kinya rũciũ nĩ kũrĩ kana karĩũka nĩ tondũ wa maciaro ma wendo ũcio wao. Matuĩka bride, magathiĩ matwarĩtithĩtie ũguo nĩ wendo, nĩ wendo, nĩ wendo, nĩ wendo. Ũgacoka ũgakoreria atĩrĩrĩ, kinya nĩ mũtumia nĩ agĩire nda, nĩ akinyia mĩeri 9, matirĩ kinya na mũbango oro wothe wa ũrĩa mwana ũyũ egũciarwo, tondũ o marĩ mũthingi-inĩ wa wendo. Koguo nĩ kũrĩ na kĩndũ kĩngĩ gĩkũbataranagia gĩgwĩtwo mbeca. No rĩu ũmũthĩ rĩ, nĩ kũrĩ na gathĩna kanini, tondũ ũguo Madam Eugene atwĩra ũhoro wa wendo ũke mbere, tũcoke tũgĩe na maũndũ ma gũ-sustain wendo ũyũ witũ, tũgĩe na mbeca na maũndũ macio mangĩ. Rĩu kĩrĩa kĩratanguria ũhoro-inĩ wa relationship na marriage Ndũgũ-inĩ ino. nĩ mbeca, na nĩkĩo ũrakorereria kwĩna mathĩna maingĩ ũmũthĩ, tondũ twakĩte mũthingi witũ igũrũ-inĩ rĩgiĩ Mbeca. mbeca. Ũguo wona twendana nawe na hĩndĩ rĩngĩ ndĩrarĩ mbeca, ndĩrarĩ na mbeca, ndĩrarĩ mwandĩke, kana nĩ ndĩrarĩ na wĩra, ndĩrarĩ naguo, ndĩrarĩ na biacara yakwa, then biacara ĩyo nĩ yagũa, kĩhiko kana relationship ĩyo kana wendo ũcio ũgathirĩra hau, tondũ kĩrĩa gĩatũmire tũke hamwe, mũirĩtu ũcio kĩrĩa endire nĩ ngari ĩyo ĩtwaragwo nĩ mwanake ũcio. Feelings ciake ciothe cianyitithanĩtio nĩ ngari ĩyo mwanake ũcio atwaraga. Nake mwanake kĩrĩa gĩatũmire ende mũirĩtu ũcio nĩ tondũ wa mũirĩtu ũcio rĩ, nĩ kũrĩ na ũndũ ekaga, nĩ mathiaga mũkawa-inĩ, mũirĩtu akarĩha bill, mwanake akona haha rĩ, ndĩna mũndũ tũngĩteithania mũtũrĩre-inĩ. Ũguo kĩrĩa Madam Eugene aratwĩra ũhoro wa feelings icio citũmaga andũ moke hamwe rĩ, rĩu thaa ici mori andũ nĩ maroka hamwe no gũtirĩ feelings ata kidogo, gũtirĩ. Nĩ mbia. Kĩrĩa kĩamarehe hamwe nĩ kĩrĩa ndona wĩ nakĩo na kĩrĩa wona ndĩ nakĩo. Okay. Yes. Alright, thank you muno makiria. Hau wauga wega muno makiria. Ati turanyitithanio ni kiria ni kiria ni utonga uria muthuri tarĩngĩ ũyũ akĩrĩ naguo na kĩrĩa mũirĩtu ũyũ akĩrĩ naguo. Eugene, hitangi tũkĩhutia ũhoro wĩgiĩ kũrĩmĩra wendo ũyũ. Tũkũrĩmĩra atĩa? Ũhoro wa wendo nĩgetha ũtũre rĩ, wa mbere Zack nĩ eka wega nĩ kwaria ũhoro wa mũthingi, tondũ ũcio nĩ mũthingi aria ũhoro waguo. Kĩhiko kĩanyu mũthingi wakĩo nĩ kĩ? Kĩhiko kĩrĩa kĩna mũthingi wa wendo, no mũhaka wendo ũcio ũtũre na mũndũ wothe akorwo na nia ya kũũtũria, tondũ angĩkorwo rĩu wendo ũyũ nĩ wakĩkorwo ho, mwanake ena wendo na mũirĩtu ena wendo na nĩ manyitana, gũtirĩ mũndũ wĩgiĩ kwĩra atĩ gũtirĩ mathĩna makagerera. Niĩ ngwenda kũrora kamera ĩno njĩre andũ othe maraingĩire kĩhiko-inĩ, either gĩ kĩerũ, ĩ tondũ kũrĩ nginya marahikire Saturday, nĩ kũmera atĩrĩrĩ, ũguo ũronire waingĩra na gĩkeno rĩ, na nginya ona ira gũtirĩ kaũru wĩkĩtwo nginya ũmũthĩ rĩ, ũguo tiguo gũgũtũra. Nĩma. Kĩhiko nĩ gĩkinyaga hĩndĩ ũkaruta ngaũni, ũgakorwo wĩna nguo yaku we, na rĩu ũguo nĩ kũmaanisha mũndũ nĩ atigaga rĩu kwĩhitha, tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ me kĩwendo-inĩ he kĩũndũ mehithaga, mũndũ ũcio ũgakorwo ndũĩ ũramũmenya wega, tondũ kĩwendo nĩ kĩingĩ na nĩ kĩrahumbĩra maũndũ. No he hĩndĩ ĩkinyaga rĩu mũndũ ũyũ akanjĩrĩ kumĩra arĩ we, tondũ nĩ mũrĩkinya nĩ mũrĩrakarania, nĩ mũrĩkinya nĩ mũrĩkararania. Of course you are adults na opinion cianyu nĩ different, ideas nĩ different, muonere wanyu wa maũndũ nĩ ngũrani. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mũrĩanjĩrĩria rĩu kwaria maũndũ concrete, rĩu tiga rũhuho rũrũ rwa wendo na kĩmwaki kĩu kĩa wendo, hĩndĩ ĩrĩa mũrĩaikara thĩ mwanjĩri kũrania rent ĩrarĩhwo nũ kana ĩkũrĩhwo atĩa, rĩu mwanjĩri kũrania maũndũ macio nĩ mũdifaga in opinion. Koguo nĩ mũgwĩkora nĩ mũrakararania, nĩ mũgwĩkora nĩ mũra argue, nĩ mũrarakarania. Ũguo we kuonaga tiguo kuonaga, koguo waigua wĩ hurt nĩ tondũ wa your own opinion kũdifa. Ngwĩre atĩrĩrĩ, maũndũ macio mangĩũka kana mamũkore, ũcio ti mũico wa mũtũrĩre. Kũramaanisha rĩu nĩ mwanjĩrĩria mũtũrĩre wa kĩhiko, na ũngĩona mũtũraga inyuĩ wendo noguo kwanyu nĩ kĩrĩrĩmbĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũhoraga, ũmwe wanyu nĩ ehithagĩra ũrĩa ũngĩ. Hena ũrehithĩra ũrĩa ũngĩ, arenda kuonekana o mwena ũrĩa mwega wake. No kĩhiko na rĩrĩa twananyitithania kĩhiko kanitha-inĩ, nĩ tũkoragwo twetereire mĩeri ya mbere ta 6 kana mwaka rĩ, nĩ tũgũikara tũgĩtiragĩrĩra kĩhiko kĩu, tũgĩgĩcokagĩrĩria. No tũngĩona andũ mathiĩ nywe mategũka, nĩ tũmenyaga ng'ania na ng'ania hena ũmwe ũrehithĩra ũrĩa ũngĩ, na rĩrĩa mariumũrũrũka, mwaki ũrĩa ũriuma hau ndũrĩhoreka, tondũ nĩ makoretwo mehithanĩire. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mũkuona kwĩna mathĩna macio rĩ, ngwendaga kũmĩrĩria kapo acio atĩ ti gũthira kĩhiko gĩkoragwo gĩgĩthira, ti mwanake wacenjia, ti mũirĩtu wacenjia. Ngwenda gũkumbũrĩra thiri nĩkĩ gĩthiaga na mbere hĩndĩ ĩrĩa mũndũ e ndũgũ-inĩ ya kuhana kana dating. Ha kaingĩ gũtikoragwo na responsibility. Mũtũnganaga na mũndũ mũkawa, of course mũkawa ũcio ti wanyu, koguo gũtirĩ mũndũ ũramaindi nũ ũkũũrĩha thitima kana nũ ũkũrĩha maĩ. Ona mũngĩrara kũu mũhũthĩre maĩ ma kũu na thitima ĩrare on, mũtimakaga. No hĩndĩ ĩrĩa wauma rĩu dating waingĩra thĩinĩ wa wife and husband, responsibility rĩu nĩ cianjagĩrĩria kumĩra. Nĩma. Gwakorwo nĩ kũrabatara rĩu mwarie ũhoro wa bithi, mwarie ũhoro wa nyũmba, mwarie ũhoro wa thitima, language yothe ya responsibility ndĩkoragwo ĩ smooth. Kũu nĩ ĩkoragwo na hiccups, na nĩkĩo wonaga mũndũ ũcio tacenjia, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũtarendanĩte topic ĩyo ndĩrarĩ ho. Ndĩrarĩ, okay. Koguo wonaga mũndũ ũyũ nĩ tacenjia, ndaratinda akĩnjĩra nĩ anyendete, ndaratinda akĩndũmĩra tũmessage ũrĩa andũmagĩra, ndaratindania nani ũrĩa ndĩratinda ndĩmũkomeire haha twĩ gĩtĩ-inĩ, ndaratinda haha nyũmba nĩ athire gwetha. Koguo wonaga mũndũ ũcio tacenjia, no ĩ tondũ responsibility nĩ cianjĩrĩria na language nĩ yacenjia, nĩ twanjĩrĩ kũra tũraruga kĩ, tondũ ũkwendaga tũruge kĩ. Nona rĩu kiugo kĩrĩa gĩacoka no korwo nĩ tene rĩ, siukuje na chipo tunaenda kula kuku wapi, language ĩrarĩ ĩngĩ, no rĩu nĩ yoka rĩu language serious ĩraingĩra responsibility. Koguo njĩre andũ acio atĩrĩ, no mũhaka mũkorwo inyuerĩ mwĩ purpose, ti atĩ challenge iria mũkũhĩtũkĩra ndũgũ tarĩ death sentence ya marriage ĩyo, nĩ ũgũ positive atĩ maũndũ maya manakorwo kuo na nĩ mageragĩrwo. Na njuge atĩrĩrĩ Maureen, kĩũndũ kĩrĩa gĩtũmĩte andũ aingĩ mamene ihiko na ciana nyingĩ cikorwo na language njũru mũno ya marriage nĩ tondũ makoretwo makĩonwo marriage iria cirathũka. No niĩ no nyende kwĩra andũ me hau matũranĩtie toguo Zack, Zack ena mĩaka ĩ mbere yakwa na nĩ ndĩmũheaga gĩtĩo mũno, maumũrũrũki aya akũrũ na amarika maitũ, tuge atĩ nĩ kũrĩ na ihiko itũraga na ititũraga atĩ tondũ tũtirĩ twahĩtania. Ititũraga atĩ tũrĩte happy, citũraga tondũ nĩ tũtuĩte matua ma gũ face challenges in a positive way. Okay. Yes. Wow, thank you muno muno makiria atä kå rä o cirĩ o kuo na na njagĩrĩru mũno makĩria na mangĩruta wĩra o ũguo. Yes. Hihi rĩngĩ Mr. Zack, tũkĩambia nĩ twambia wega mũno makĩria na twauga wendo nĩguo mbere, ona gũtuĩka thaa ici nĩ tũrauga ũhoro wĩgiĩ mbeca, uge waku kana challenge itũ kwenda mbeca nĩkĩ, challenge ĩrĩa tũracemania nayo twenda mbeca mũno? Okay, nĩ rĩrĩ, o kĩndũ rĩ nĩ kĩrĩ mũthingi wakĩo. Institution ĩyo ĩtagwo marriage rĩ, nĩ rĩ rĩagĩrĩirwo nĩ gwakwo, na kĩrĩa gĩtũmaga ĩtũre nĩ tondũ wa gwakwo gĩtina-inĩ kana mũthingi-inĩ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwakwo. Rĩu rĩ, nĩ kũrĩ na, ndiũĩ kana nĩ frustration, Madam Eugene, cikuo, because even today ũrakoreria mũirĩtu na mwanake macemania matatũ-inĩ, okay, na macenjania namba cia thimũ, and after another 2 hours hours marenda na babe. Ehe. Na latha. Ona thimũ ĩrĩa mekũhũranĩra next after macenjania namba. Exactly. After another 2 weeks nĩ mahikanirie. Definitely andũ acio matiũyaine. Yeah. Nĩma. Na nĩ hinya mũno ũmenye mũndũ na wiki 2 na mĩeri 2. Nĩ hinya mũno. Ũguo kĩrĩa andũ acio megwĩka no atĩrĩrĩ, either gender, gũtirĩ mũndũ, andũ gender ĩtakoragwo na ũgĩ wa kũhitha kara ciayo. Kara ciayo, gender ciothe. Ta rĩu njĩraga airĩtu atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũreka counseling nĩ tondũ wa marriage, heo date nĩ mwanake, akwĩre mũgũcemania thaa 8, kinyia thaa 10 ũtathiĩte date ĩyo, and now ũkũ provoke anger ya mwanake ũcio, na angĩkorwo no gũcamũre rũhĩ, He will do it. Angĩkorwo no gũcamũre rũhĩ na hau mbere nĩ ũkuona kaũndũ, onakorwo ndegũgũcamũra, nĩ kũrĩ na ũndũ egũkuonia ya kwamba niĩ ndiendaga that nonsense. Koguo kuma hau ũkambĩrĩria kũ prepare atĩrĩrĩ, na kanda ĩno yakwa no ĩnjamũre rũhĩ. No andũ aya macemania within one week, 2 weeks, one month, 2 months, na nĩ moyana na nĩ mathondeka family, ũhoro ũrĩa wĩ wama nĩ atĩrĩrĩ, matinarora kĩrĩa kĩo kĩagĩrĩire, tondũ mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya kinya rĩrĩ mwanake ũyũ rĩ, background mũirĩtu, background ya mũirĩtu ũyũ rĩ ĩhana atĩa, background ya mwanake ũyũ rĩ. No wonder today nĩ ũrakorereria kinya mwanake acemania na mũirĩtu, na nĩ ũhoro mwega mũirĩtu gũkorwo ena mwana, acemania na mũirĩtu, no mũirĩtu ũcio ndoĩ makinya kũhikania, maikara kinya mĩaka, na ndoĩ mũirĩtu ũcio nĩ arĩ Nĩ arĩ mwana. Mwana. Rĩrĩa magathiĩ mũciĩ nĩguo akona mwana ũreta mũirĩtu Mami. ma ĩkorwo nĩ magĩire kamweke. Kĩrĩa kĩratũma maũndũ maya mothe mathũke mũri-inĩ rĩrĩ nĩ tondũ wa mbeca cirathondeka mũthingi kũrĩ kĩndũ kĩrĩa Madam Eugene gũtwĩrĩte gĩtagwo love, ya kwamba hakuna feeling, alafu kinya feeling imwe ti feeling, nĩ ũmaraya. Nĩ last. Nĩ last, tondũ rĩu gũtirĩ hĩndĩ ningĩ Madam Eugenia kũngĩkorwo atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ngĩthiĩ wĩra rĩ, nĩ ndacemania na mũirĩtu atĩ nĩ nda build feelings ciake, na rũciũ ningĩ ndaingĩra ngari ĩngĩ njemanie na mũirĩtu ũngĩ na bado build feelings ciake. Hiyo ni umaraya tu. Hakuna feelings ziko, hakuna love iko pale. Wona naguo rĩu andũ acio nĩ merana ĩ nĩ ndĩ feels in something about you rĩ, mbeca cigoka. Mũirĩtu agĩthiĩ kwa mwanake gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ arenda kũmenya, ti mũtugo wa mwanake, ti mũikarĩre wa mwanake, arenda kuona mwanake ena kĩ. Wĩna kĩ. Ũguo decision yake ya kũhikio nĩ mwanake ũcio rĩ, ĩgũkorwo ona no wonder na wanake, tondũ nĩ moĩ ũguo rĩ, nĩ mathiaga kinya makahaya ngari, tondũ cikĩrĩ kuo, isn't it? Haya, koguo rĩ, akaya akaumĩrĩra matirakĩmenyanire na mũirĩtu, mũthenya ũyũ ũngĩ akakĩoya mũirĩtu akamũthana, ũmũthĩ andũ othe nĩ mamenyire We no gũtwara ngari ngari, ũrenda. Isn't it? Akamuoya akamũthiũrũrũkia Nairobi na akamũtwara happy kidogo. Mũirĩtu aka make decisions immediately tondũ wa ngari ĩyo na mwanake nayo. Rũciũ rwa mũirĩtu ũcio rĩ ti rwega, tondũ ndanamenya nũ ũyũ a build feelings kũrĩ we, Kũrĩ we. nũ ũyũ ambĩrĩria mũtũrĩre nake. Na icio ya kũhikania rĩ, ti mũthako. Nĩma. Ti mũthako, tondũ ũmũthĩ, Maureen, mũirĩtu angĩtwara mwanake wa mbere kwao, Macoke maikare mĩeri ĩigana ũna kana mĩaka 2 matigane, ũyũ ũngĩ atware, ningĩ matigane ũyũ ũngĩ atware, ona aciari nĩ mekwambĩrĩria gũtuĩka careful. Angĩũka no mekwambĩrĩria kũmũtiritiza in a way. Yeah, no serious. Rĩu ũyũ warehe nake mũgũikara ihinda rĩigana atĩa? Alright, koguo nĩkĩo airĩtu ona makĩnjanjaga mũtũrĩre wa kĩhiko na mwanake na kĩrĩ, niĩ nĩ njũĩ andũ manahikania matarĩ kĩndũ. No ũmũthĩ nĩ atongu. Alright? Mahikanirie matarĩ, makĩamba kĩndũ kĩu, Madam Eugene atwĩra love ĩgĩũka, magĩcoka magĩtuĩka atĩrĩrĩ, matirehithanĩra mũtũrĩre-inĩ, marerana atĩrĩrĩ, we ũngĩ angĩhota, ũngĩkorwo no ũhote gwĩka ũũ na no ũhote gwĩka ũũ rĩ, thiĩ wĩke na niĩ njĩke, tũcemanie hwainĩ twĩrane atĩrĩrĩ, wĩna kĩ ndĩ na kĩ. That conversation ya that marriage, ya that couple, ĩkamaimĩrĩria handũ hega. Akorwo ũmũthĩ ndĩ thĩ, Madam Eugene arĩ igũrũ, rũciũ arĩ thĩ, ndĩ igũrũ, na mũtũrĩre ũgathiĩ na mbere. Yeah, na no nyende ũhetũtha nyongerere hau Zack akinyia, njuge everything done to extreme ĩtuĩkaga thĩna. Ũndũ wothe ũngĩwĩka makĩria ya ũrĩa ũbataire, ona ũngĩkorwo uma mwega atĩ ũkĩambĩrĩria, ũngĩwĩka makĩria ya gĩthimi, ũthiaga ũkarehe thĩna. Na Biblia nĩ yarĩtie mũno ũhoro wa gũkorokera mbeca, lust of money, na andũ aingĩ thaa ici kĩrĩa menakĩo kũringana na ũguo Zack atarĩria rĩ, nĩ gũkorokera mbeca. Kũu gakorwo atĩrĩrĩ, we wathi wauga atĩ reke nyambe ngarĩrĩre V8 nĩ wendo nĩ ũgoka, nĩ ũgebanga baadaye, nĩ gũkeiga, no V8 ũkorwo nĩ wame achieve. Rĩu ũgacoka ũgakora atĩrĩrĩ, andũ arĩa mateng'erera mbeca mbere rĩ, nĩ marekora magĩthũkĩrio reputation yao, tondũ we wona mũndũ wona mbia, ndũnamba kũ dignity yaku kana gĩtĩo gĩaku wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia. Na mũno ngwĩciria maũndũ maya thĩinĩ wa bũrũri witũ tũramona mũno na airĩtu. Ũgekora mũndũ nĩ maronanĩra nginya online, makandĩtĩra ho, na mũndũ agoka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, agokaga kũruta mũirĩtu wa bũrũri witũ nguo akĩmũrekondaga. Warora tũndũ tũrĩa tũrekwo rĩ, ũndũ wothe wekwo to extreme, mũndũ ũyũ ona mũtirĩ muonana, mũndũ ũyũ ona ndũĩ rũgano rwake, no mũndũ ũyũ nĩ muonana na mwĩrana maũndũ mothe na ndagĩka nginya ĩrĩoka, tondũ we tamaa yaku nĩ mbia rĩ, ũgekora dignity yaku ta mũtumia rĩ, nĩ yaruinwo, nĩ yatarũrangwo, gĩtĩo gĩaku, heshima ciaku ciothe cianĩkwo, watarũranio, tondũ mũndũ ũyũ atigũkwenda arakwendete. Mũndũ ũkwendete na mũndũ ũragũbirĩra biũ akaigua ena wendo waku ndangĩka ciĩko ta icio. Arĩa angĩ no tũrathiĩ na mbere na kuona ũrĩa marathire marekwo na maũndũ macio makanĩkwo, na tũkaigua atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩatũma mũndũ ũhikĩte atige kĩhiko gĩake ateng'eranie na mũndũ nĩ mbeca, na rĩngĩ gĩkora mbeca iria ciamũrehera njonorĩtĩ, ciamũrehera gũconokithio kũnene mũno, gĩconoko gĩtagathira, tondũ wa mbere, internet does not forget. Ciana ciaku nginya iria igaciarwo no ikore maũndũ macio marĩ o intaneti-inĩ, matikariganĩrwo, tondũ we rĩngĩ ũrorire mũhuko wa mũndũ, warora nguo iria ekĩrĩte, warora mbia iria enacio, wamba weriganĩrwo gĩtĩo gĩaku, weriganĩrwo nginya wĩ mũrũgamo waku, weriganĩrwo cioneki ũkoragwo nacio mũtũrĩre-inĩ, weriganĩrwo we Ngai nĩ akũrathimĩte moko maku, wanjĩrĩria gũthiĩ gũtegemeagĩra guoko kwa mũndũ, cioneki ciaku ciothe ũkamba gũcipaki iga collapse. Rĩngĩ ona wĩ mũndũ ũrathomete, tuona angĩ nginya maratigĩra university the last year, aciari maroka graduation magatuĩka disappointed atĩ their daughter ndauma ũmwe wa graduates na nĩ maramũrĩhagĩra, no atiga nĩ tondũ wa mũndũ one na mbia, mũndũ ũrĩa agathiĩ akamũ frustrate, ũkorwo nĩ gĩthomo Nĩ mahinda aciari mararĩhaga, ũkorwo nĩ mĩaka yaku, no ũkorwo nĩ kĩu ũretaga mbia icio ũrateng'eragia. Yes. Alright. Nĩ tũkuona nginyagia ũhoro wĩgiĩ mbeca mũno mũno makĩria, na mũndũ angĩtwarwo nyũmba ĩrĩ na mbeca nyingĩ mũno makĩria na age wendo, nĩkĩo ũrakora nginya andũ nĩ mekuma nja wa kĩhiko. Hihi ta rĩngĩ Zack, rĩngĩ wakorwo mũthuri ũyũ ena mbeca kana na ndarĩ, kũrĩ language ĩngĩkorwo thĩinĩ wa nyũmba ĩyo na mũtumia ũcio aigue aiganĩire ona atarĩ na mbeca? Language nĩ kĩndũ kĩmwe kĩrĩa gĩtũmaga maybe marriage ĩgĩikare wega. No itanoka hau ha language, itareke njarie haha harĩrĩ hau Madam Eugene, I think that topic nĩ nene mũno. Mũno, aha. Ndĩyũragia atĩrĩrĩ mwe, Madam Eugenia, mũirĩtu ũyũ ũrenda, mũirĩtu nĩ wa mĩaka 24 25, arenda kũhikio nĩ mwanake wĩna mbeca, wĩna kinya ngari. Mwanake ũcio nĩ wa mĩaka 28. Mwanake ũcio athũkũmire rĩ? Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, anake a mĩaka 28 rĩ, ona nĩ university arĩkĩtie oro take, ndonete wĩra, isn't it? No we arenda kũhikio nĩ mũndũ ũrĩ na mbeca. Mbeca. Rĩu no okire kũrĩ athuri ta ithuĩ, tondũ athuri acio nĩo mathũkũmathũkũmangĩte nĩ ithuĩ tũkoretwo gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ tũhũranĩte na Na tĩri. tĩri. Koguo ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna tũbeca kidogo. Koguo rĩu mũirĩtu ũcio rĩ, akorwo mentality yake nĩ mbeca rĩ, Mbeca rĩ. Nĩ hinya mũno one mwanake ũrĩa mangĩtwarana nake mũtũrĩre-inĩ wa kĩhiko e mũthuri wake. Kĩrĩa ekuona nĩ mwana nĩ mũthuri, mũthuri ũrĩte maica gũkũ thĩ, mũthuri ũtarĩ na bata na mũtũrĩre wake, mũthuri gũtarĩ na kũndũ magatwarana nake, tondũ nĩ mũthuri kinya wĩna bamĩrĩ yake. Ũguo airĩtu aitũ no mũhaka metĩkĩre kwambĩrĩria handũ, nĩ matige kwenda gũthiĩ gũtũra nyũmba iria ciakĩtwo nĩ andũ acio angĩ. Tũke ũhoro wa language, language rĩ, Ndĩrahota kwĩgũikĩria tuikĩrio hanini. Tũkorwo tũgĩcokeria ũhoro wĩgiĩ language, tũmenye atumia aitũ megũtumberio atĩa kana ona athuri aitũ megũtumberio atĩa, thengia gũkorwo ta rĩngĩ mũhuko nĩ wĩikũrũkire thĩ. Reke twambe tuikĩrio hanini, tũkorwo tũgĩcokereria mwĩroreri. Thank you. Ĩno nĩ ceceni ya Kiheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Ũngĩkorwo na woni wĩgiĩ tabarĩra citũ, ndũkamaĩrĩrie gũtũmenyithia kũgerera ndũmĩrĩri nguhĩ kana WhatsApp. Namba itũ nĩ 0795 789804, 0795 789804, kana email itũ nĩyo info@kiheotv.co.ke. Cukuru wa Jewel Institute of Advanced Driving tũĩkaine nĩ kũruta matereba a gĩkĩro kĩa igũrũ marĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene barabara-inĩ. Jewel Institute of Advanced Driving tũrutanaga ũtereba wa ikĩro ciothe. Class A nĩ ũtereba wa bikibiki na tuktuk, Class B ũtereba wa ngari nini, Class C ũtereba wa marori na Class D nĩ ũtereba wa ngari cia ũkui wa mũingĩ. Ũrutani witũ wa ũtereba nĩ wa kũrũmanĩrĩra na mũtaratara mwerũ wa NTSA, na warĩkia kothi tũgagũteithĩrĩria kwĩgĩra na smart driving license. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, ndũkamaĩrĩrie gũtũcerera wabici-inĩ citũ Roysambu, nyũmba-inĩ ya Jewel Complex, ngorova ya gatano, barabara-inĩ nene ya Thika Super Highway kũrigania na TRM, kana ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0703 164 003, 0703 164 003. Jewel Institute of Advanced Driving, drive with confidence. Mũtũrĩre ũrĩa tũratũra nĩ ũrĩ na mĩtangĩko na mathĩna maingĩ. Mwangaza wa Neno FM, ceceni ya redio ĩrĩa ĩkũrehagĩra ũmemerekia mũthuranĩre o mũthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia gatano, tabarĩra ciĩhotanĩire kwambĩrĩria rũcinĩ kinya hwaĩ-inĩ thaa 11 kinyagia thaa 4 cia rũcinĩ. Nyitanagĩra na Esther wa Mathenge, the Kingdom Lady, thĩinĩ wa gĩthima rũcinĩ thaa 4 nginya thaa 8, ũkanyitanĩra na Wanjikũ wa Kinyanjui Kanyaka Ndeto thĩinĩ wa tabarĩra ya Riũa rĩa Wega. Thaa 8 nginya thaa 10 ũkanyitanĩra na Celestine Waka, the Favored One, thĩinĩ wa tabarĩra ya Shangwe. Igĩkinyĩria thaa 10 ũkaingĩra kĩbĩrĩrĩki thĩinĩ wa tabarĩra ya Ngwatanĩro na Kamau wa Waithĩra KW, mũgaterebana kinyagia thaa 2 cia ũtukũ. Nakuo kwambĩrĩria thaa 2 kinyagia thaa 5 cia ũtukũ ũkanyitanĩra na Susan Wangoro, the Women Rep, thĩinĩ wa tabarĩra ya Ikũmbĩ rĩa Kĩgoco. Kĩrĩgĩrĩro gĩaku. Ĩno nĩ ceceni ya Kĩheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Alright, mũroreri nĩ twacokeria o rĩngĩ ikereka rĩa kerĩ na rĩa mũthia rĩa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ neno hiũhĩte kũhiũha mũno mũno makĩria ndĩramenya onawe ũrathiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra hamwe na ithuĩ ũgĩthikagĩrĩria ciugo iria ageni aitũ marakorwo magĩkindĩra tondũ nĩ njũĩ na wĩ hau na karamu na karatathi ũkĩra mwendwa waku hau nĩ ũraigua ũrĩa marauga ũguo nĩguo tũrenda nĩguo mĩciĩ itũ ĩgĩe na cama na ĩrirũke. Tũgĩcokeria Mr. Zack, Yes. nĩ twakorwo tũkiuga ũhoro wĩgiĩ love language tondũ kũrĩ mũndũ hihi aragũrĩirwo mahũa no ndarĩ araiganĩra kana hihi tarĩngĩ kwa mũtino mũru gũtinagũrwo mahũa no bado hihi tarĩngĩ kũrĩ ciugo ta ingĩ itanario ingĩraririo mũciĩ ũcio ũgĩe thayũ. Aha. Ah, ta njĩtĩkĩria rĩrĩ njarie ũhoro witũ. Ta Eugenie athuri. nĩ ekwaria ũhoro wao. Madam Eugenia nĩ ekwaria ũhoro wao, niĩ njarie ũhoro witũ. Taria tũmenye. Ah, ithuĩ rĩ, and especially athuri ana gũkũ rĩu gwitũ akĩrĩma a kĩrĩma aranguage ĩno. Language itũ ya love rĩ, probably nĩ tofauti na expectation cia atumia aitũ. Tondũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ? Tondũ wa gĩtũmi ithuĩ na ndĩreciria nĩ kĩũndũ gĩkĩ tũkũrĩte nakĩo na tũgagĩkora, tũgacoka tũgakũra nakĩo, tũgacoka tũgoka tũgatuĩka athuri, tũgakũrania nakĩo gĩa atĩ ũngĩka maũndũ rĩ, nĩ wa proof atĩ nĩ wendete mũtumia waku. Nĩkĩo wonaga rĩrĩ, gũtuĩkaga kinya ũngĩona mũthuri wa gwitũ kĩrĩma-inĩ agĩkũhingũrĩra mũrango, ũmenye mũrango ũcio nĩ mũthũku angathi. Nĩ gũthũka ũthũkĩte. Mũrango nĩguo mũthũku. Ti romance. Yes, na ti kuga atĩ ti romance, na ti kuga atĩ tondũ tũtiendete atumia. Atumia nĩ twendete, but now athuri a gũkũ gwitũ kĩrĩma-inĩ matekaga ũhoro ũcio tarĩ rĩrĩ, tarĩ wastage of time, na nĩ kũrĩ na ũndũ ũngĩ tũgũthiaga gwĩka, which is not true. It's not a wastage of time, no nĩ tũtĩkaga ũhoro ũcio tarĩ wastage of time. Number two, athuri a gũkũ gwitũ rĩ, kĩrĩma-inĩ rĩ, na ndĩ ũmwe wao, ndĩraria rĩu ta mũthuri wa gũkũ gwitũ kĩrĩma, ithuĩ twĩtĩkĩtie ũhoro wa kũhe gwĩka ũndũ ta rĩu akorwo nĩ gũkombora tũkomborete, ndarĩha nyũmba, ndathomithia ciana, ndagũra irio, ndeka maũndũ macio, atĩ mũtumia nĩguo nĩ kũ understand nĩ ndĩmwendete. That is why I'm doing all those things. Okay, aya rĩu rĩ, nake mũtumia nĩ gũkorereria atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na ũndũ ũngĩ ekũ expectaga njĩke. Rĩngĩ ta rĩu ciugo cia "I love you", rĩngĩ nĩ athiĩ nĩ macaruni nĩ aramwo, tũke ndĩmwĩre nĩ waramwo smart. Number one, twambaga gũcũthĩrĩria 2000 ciathiĩ. Iria ciathiĩ. Ĩyo noyo icio nocio 2000. Weka mathabu ma 2000. Ũramona. Ũkarigwo nĩ kĩ. Ũkarigwo rĩu mbeca icio ci 2000 nĩ kũrĩ na ũndũ maybe. Okay. Cingĩka. Ah, ndĩrecia ũyũ no ũndũ tũhihi tũgũthiĩ tũkĩimprovaga pole pole. Nĩ tondũ wa kũrani probably na other tribes. Ta rĩu ona athuri aitũ rĩu nĩ marerutĩra kidogo kona nĩ marahingũrĩra atumia mũrango ngari, na even in the introduction nĩ tũrageria at least kwĩnjika kamua kidogo, tũkagĩka introduction ĩna Mũtirameta nĩ wa andũ akwa. Nĩ ngũkĩte nao. Tũtirameta nĩ wa andũ akwa, tũtiĩka maũ two. Even when we are walking on the barabara, kamũtugo ga gũtigaga atumia na gũkũ thutha, agoka atumbĩte thutha, nĩ tũrathiĩ tũtigĩte kũ. So we are improving, no ngwendaga kuga ithuĩ language itũ ya wendo, which is not correct, nĩ maũndũ marĩa njĩkaga. Na maũndũ macio njĩkaga rĩ, nĩ responsibility, ti part ya love. Those are Thengio. Responsibility. Nĩ kuga hau hau no auga wega. Yes, ta rĩu rĩ, Nĩ jukumu. how can you connect kũrera ciana, kũrĩhĩra ciana gĩthomo na Na wendo. Na wendo wa wendo. mũtumia? Mũtumia arabatara kũ feel love, endetwo hahau atĩ Na tondũ nĩ nĩ ciana cia thoma. Nyũmba warĩha noyo ndarĩha ũrakoma. Nyũmba rĩ, na nĩho kuo ngomaga na ciana ciakwa cikomaga kuo rĩ. Mũtumia arabatara kũ feel love ha koguo. Hatirĩ. Hau Hau hatirĩ. Ngai nĩ aratũteithia, nĩ tũra improve. Ngai nĩ aratũteithia, nĩ tũra improve kidogo kidogo, and I believe na gũkũ mbere nĩ tũrĩkorwo tũrĩ ega, tũmenye ti kũrĩha nyũmba, kwĩna maũndũ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ kũrĩ maũndũ twagĩrĩirwo nĩ kwaria nĩgetha tũkĩonanie kwĩna wendo wendo. ũyũ. Yes. Okay. Yes. Alright, thengiũ mũno makĩria. Rĩu Madam Eugene Ndihamia, nawe nĩ wetereire ũkorwo nawe ũgĩikia ciugo ciaku hau ũhoro wĩgiĩ mũno mũno makĩria nginya nĩtũiguaga atumia wanaigua rĩmwe makiuga atĩrĩrĩ, "Hĩ, ni mũthuri wakwa angĩnjĩkĩra ũũ, no ndĩmũthambie magũrũ." Ciugo icio nĩ ciama? Nĩ no meke ũguo hihi? Ah, kĩndũ kĩmwe ngwenda kwaria rĩu mwena wa atumia rĩ, nĩ kũrĩha Zack kĩrĩa na ithuĩ atumia tũkoragwo tũgĩta wendo, tondũ ngwĩciria hau nĩho tũkaga tũkahĩtũkana. Aya kĩrĩa marauga nĩ wendo, nao atumia kĩrĩa marauga nĩ wendo gĩgakorwo gĩtiringanaga. Na korwo athuri no mamenye kĩrĩa atumia mendaga, nao atumia mamenye athuri kĩrĩa metaga wendo, ngwĩciria hĩndĩ ĩyo no tũkorwo somewhere handũ tũtarategemera mũthenya wa Valentine. Every day koragwo nĩ mũthenya tũra appreciate wendo. Na ngwendaga kwambĩrĩria o kĩhumo-inĩ kĩa harĩa andũ moranagĩria. Hĩndĩ ĩrĩa andũ marorania rĩ, kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga mũirĩtu aume kwao athiĩ ahike rĩ, kana akora thukuru rĩ, kana akora o harĩa rĩ, akehitha agathiĩ akahika, atĩ kaba gũtũmagwo andũ makerwo mbũri yanyu ĩrĩa yorire rĩ, kĩrĩa gĩtũmaga gũthiĩ kaũndũ kau rĩ, nĩ ciugo mwanake aheaga mũirĩtu. It is the power of the words ĩrutaga mũirĩtu kwao, akauma ciugo thutha, akauma nyũmba ya mahiga agathiĩ ma nyũmba ya nyeki. Ciugo, ngwenda wone the power of the words igatũma atige nyũmba kwao kũndũ aroragwo ta itumbĩ, agathiĩ kanyũmba ga kũhata na kĩhato kĩa mĩtĩ, tondũ he ciugo erĩrwo. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũirĩtu oka, ciugo icio akinya, no ũtũrire ũmwĩraga ciugo icio, tondũ ũngĩikara ũtegũciuga anjagĩrĩria gũci minus. Angĩkorwo wamwĩrĩte nĩ ngwendete, ũikare ũtekuga ciugo icio na icio okire nĩ ũndũ wacio, anjagĩrĩria kũ minus, na rĩu ndũnyendete. Anjagĩrĩria gũthiĩ akĩmainacaga ciugo icio okire nĩcio. Koguo we nĩ ũĩ ciugo iria wagucĩrĩirie mũndũ ũcio nacio oka gwaku. Tũra ciugo icio ciugaga. Mũtumia ũrĩa ũtũraga eragwo ciugo iria erirwo akĩhika aikaraga e mũkenu, aikaragĩra gwake agathigĩria wega, na nĩ aiguaga nĩma kĩrĩa agĩrire bado no kĩroneka. Koguo niĩ no nyende kũ insist ciugo, tondũ andũ nĩ mahũthagĩra na ũkona rĩngĩ ĩkaĩ mũndũ karĩ gũkiram arakiramĩte mistari ya kũnjikia box, tondũ the moment waingĩra mũciĩ, mistari ũno yakorwo nĩ ya gũkiram nĩ ĩriganagĩra. True. Rĩu nani kĩrĩa ndoka ndoka nĩ tondũ wa ũkĩ ũcio wa ciugo icio. Koguo ciaga, ngoro yanjĩrĩria gũbĩndĩra hau, ngoro yanjĩrĩria confusion. Koguo ndũranyendete, nĩ andũ angĩ ũrendete, tondũ rĩu ndĩciragia atĩrĩrĩ, hihi tokorwo nĩ gwĩkĩra mwagĩkĩra mĩte no sawa. No mũtumia ambagĩrĩria gwĩciria atĩrĩrĩ, ciugo icio tondũ ndĩaiguĩte cina cama ũguo rĩ, wanjĩrĩria kwĩra ũngĩ nona minus ĩrĩa njĩri gwĩka, tondũ ciugo icio aretĩkia cirarĩ original na ciraumaga ngoro rĩ, akamenya you are full of love, but you are speaking that love to someone else. Koguo anjagĩrĩria gũthiĩ thimũ-inĩ yaku, akagucia thimũ, akarora chat ciaku, akarora WhatsApp. No nĩkĩ aretha? No ũrera ciugo iria, tondũ aretĩkia ci thĩinĩ waku na nĩ ũraciĩra mũndũ, tondũ we ũrarĩ nacio na nĩ nyingĩ biũ. True. Akanjĩrĩria gũcietha, akanjĩrĩria gũtrace wĩra-inĩ ũikaranagia nawa, mũinũkanagia na hwaĩ-inĩ, ũkaga ũkĩgeraga nduka-inĩ ĩrĩkũ, no mũingĩranagia nake karĩnji ga kwanyu. Rĩu kĩrĩa aretha no ciugo iria aretha, no aracietha rĩu kũrĩa wacitwarire. Na nĩma nĩ egũkorwo na kĩrĩa Safaricom magwĩtĩte dear customer, kiugo ndia gĩkarehe thĩna, tondũ rĩrĩ we nĩ aretha kiugo kĩu tondũ nĩ wakiugaga. Nĩma. No thikũ ici ndũkiugaga. Koguo njĩre athuri matwĩroreire me hau atĩrĩrĩ, ciugo nĩcio ciatũmire mũtumia oke gwaku. Hinya ũrĩa wombũkirie ndege ũmĩtũrie, tũra ũmwĩrĩte ciugo icio. Angĩkorwo nĩ wamwĩraga nĩ mũthaka o mũthenya, wamwandĩkagĩra message ũkamwĩra ũrĩa e mũthaka, ũrĩa ena figa, ũrĩa ena njuĩrĩ thaka, ũrĩa ena iromo thaka, mwĩrage o mũthenya. Angĩkorwo nĩ wamwĩraga nĩ ũmwendete no gũtũra ũmwendete, ugaga kaingĩ, tondũ ciugo icio nĩcio ciatũmire oke gwaku. Aingĩ arĩa mokire nĩ ciugo, ciugo itũre ciugagwo. Njoke njuge atĩrĩrĩ, mũtumia ombĩtwo very emotional, na kĩndũ emotional kĩhana ta, ta, ta iria rĩrĩa rĩthimagwo na karatathi, nĩ kĩndũ kĩngĩikara gĩgĩcenjagia. Koguo ũngĩenda gũikara mũtumia waku e stable emotionally, nĩ rĩrĩa ũngĩ affirm kana gũ validate gũkorwo gwaku ti mistake, gũkorwo gwaku nĩ nĩ wamuĩte kũmũhikia. Tondũ athuri mekaga ũguo ĩ, mũthuri ona no ũmwĩre mũtumia nĩ arabatara family time, no mũthuri akwĩra atĩrĩ, niĩ twauma kanitha Sunday rĩ, gũtakĩrĩ kũndũ ũthiaga na tũikaraga hau na ciana na mũtumia. Gũikara na ciana na mũtumia ti kuo kũhe mũtumia time yaku. Mũtumia arenda mũikare handũ mũrĩ erĩ, rĩngĩ ona akomere haha ciero-inĩ ciaku, o anyue kawendo kau tu, ti tondũ wa maũndũ ona ma, ma, ma gũkomania kana kĩ, aigue e hau ũkĩmũthathaya njuĩrĩ, aigue hau tu mũkĩaria tũ story, na rĩngĩ ona nĩ story citirĩ serious mũno, no tũ story o ũguo, onakorwo no ndagĩka 30, ĩyo nĩyo etaga time yakwa. Na nĩkĩo ũraigua atumia aingĩ makiuga atĩ ũyũ ndakoragwo na time yakwa, ũyũ ndakoragwo ndaheaga attention. Attention ĩyo tũtiendaga attention Ya ĩngĩ. mbeca. Ti rĩrĩa ciana cio ti ũnjĩre atĩ ithe Sunday afternoon ndigĩkoragwo gũkũ, nĩ time ĩrĩkũ ũngĩrauga ndikũheaga? Ti time ya gĩtanda, na ti time ĩno twĩna ciana, time tũrĩ erĩ handũ tũikarĩte tũrĩ erĩ, tũrĩe tũ story, tũtheke, ngũrie tũria ũnjĩ ngũrie ũrona bũrũri ũgĩthiĩ nakũ, wona tarĩ thirikari ĩrĩkũ ĩkuoya. Ti maũndũ serious twendaga kwaria, no tũndũ tũhana ũguo. No hau no nyende gũtetera athuri kidogo, njuge atĩrĩ, Madam Eugenia, tarĩ mũthuri ũcio rĩ, nĩ oya mũtumia, nĩ matiga ciana, nĩ mathiĩ out, harĩa mathiĩ rĩ, matinagĩthiĩ makĩrĩ erĩ, kwĩna andũ angĩ merĩ thĩinĩ wa compound ĩyo. Rĩu rĩ, mũtumia maitho make rĩ maikara macũthĩrĩirie mũthuri ũyũ, maitho maku marathiĩ atĩa? And of course kũndũ kũu rĩ, kwĩna atumia, kwĩna airĩtu, nĩo maragĩshughulikia maũndũ ma service. Mũtumia ararithania na maitho ũguo rĩ, rĩrĩa maitho ma mũthuri marĩko he mũirĩtu ũkũhĩtũkaga, namo maitho make by bahati mbaya makĩhĩtũkania na mũirĩtu ũcio rĩ, kĩrĩa gĩgũthiaga gwethwo thĩinĩ wa happy ĩyo rĩ, kĩaharagana na mũciĩ wathũkana, tondũ rĩu mũtumia nĩ amenya maraya marĩa mũthuri ũcio atũraga. Na nĩ wamenya nĩ tugaga atĩrĩrĩ, athuri nĩ metĩkĩtie thĩinĩ wa atumia, thĩinĩ wa mũtumia over 90% nĩ kũrĩ mũmaraya akoragwo akĩcukĩra mũthuri wake, which is not, kũrĩ na athuri ega matakoragwo na maũndũ macio, but even that mũtumia no akoragwo atĩ maitho mangĩhĩngĩcana hanini tu, mũtumia na mũthuri mawokete ũguo barabara manyitanĩte guoko magĩthiĩ nduka, macemanie na mũirĩtu, ma mũthuri Ehũgũre. Ehũgũre kidogo. Oi. Handũ hau no amenya athuri nĩ Na rĩngĩ nĩ maboindaga mahinda mau rĩu. Na rĩngĩ nĩ kuona ona mũirĩtu ũcio akĩhĩngwo, ehũgũra. Ta rĩu ngĩũka ndakora mũirĩtu agũithio mbere yakwa nĩ nduthi, okay, no mũhaka ingĩarũgama njoe mũirĩtu ũcio, menye kũrĩa egũthiaga, nyone kana nĩ aumia, nĩgetha ndĩmũtware thibitarĩ. Right now tatua nyuma na mũtumia, tondũ ũguo rĩ, no ngũbatara njagĩrĩirwo nĩ gwĩka As a gentleman. As a gentleman, tondũ atumia othe, ithe nĩ waku kana nĩ wene kana nĩ mwarĩ guo, Inyuothe nĩ maguo nĩ gũtĩkĩrwo kĩa. Tondũ rũciũ rĩ, mwana wakwa nake no ekore thĩna-inĩ na nĩ arabatara mũndũ wa kũmũteithia, tũtigakomaga tũgĩkorwo nake. Ta tua nyuma na mũtumia hau ĩ, na nĩ ndaiga reke tũteithie mũirĩtu ũyũ ĩ, Gwĩkaga ũguo hĩndĩ ndikũgĩa na ciothe. mathĩna. Mbia ciaku ithiragĩra gũkũ. Mbeca ciakwa citithiragĩra kũu. Nĩkĩo ũtakinyaga na kĩndũ mũciĩ. Okay, tũgĩthiĩ na mbere, kenya mbere mbere mekũrĩa mwena wa Facebook, ndĩrona mũndũ gwĩtwo Paul Wadimi, thengiũ mũno makĩria. Nancy Bushi onake nĩ arakorwo agĩtũrũmĩrĩra, thengiũ mũno makĩria. Mũndũ gwĩtwo Simon Rwakwaro arauga, "Language makes marriage better." Thengiũ. Jim Kim arauga, "Let me take note." Ngwĩciria nake rĩrĩa araingĩra kĩhiko-inĩ, ngwĩciria no aragĩthagathaga. Haya, mũndũ gwĩtwo Elijah Kimani wa Kandara akiuga Present Kadera akiuga twĩ hamwe mũno makĩria, na akiuga ũhoro wĩgiĩ ma Valentine nĩ yarehire thĩna mũno mũno makĩria, na nĩ Valentine nĩ thikũ ya kana nĩ mũthenya ũmwe. Mũndũ ũgwĩtwo Mũcoki Calvin, thengio mũno mũno makĩria kũrĩa mwena wa Kasarani, asante. Tũthiĩte wega mũno makĩria, thiĩ na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri cianyu. Hihi ta rĩngĩ Mr. Zack, tũgĩtiriha tondũ ndona mathaa no magĩthiĩte mũno mũno makĩria, nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmĩca iheo iria tũraheo nĩ athuri aitũ na mũhuko wake ena ngari kana andĩkĩtwo wĩra mwega mũno makĩria kana mũcara wake nĩ kiwango gĩkĩ, ngauga ona nĩ ngũtiritwo as a queen? Okay, nĩ responsibility ya mũthuri gũtiriti mũtumia wake wega, tondũ kwĩna andũ mangĩhota kũmũtreat na kũu nja, na andũ acio othe nĩ atiganire nao agĩũka kũrĩ we nĩgetha ũmũtiritage wega, na ti wega gũtiga gap ĩrĩonekaga nĩ andũ angĩ. Ta rĩu athuri nĩ mahotaga kuona mũtumia mũrekererie Maureen. Athuri nĩ mũthuri, anake matingĩmenya, no athuri nĩ maitho ma mũthuri nĩ mekũhota gũkwĩra mũtumia ũcio nĩ mũrekererie, na mũthuri no one ka gap, no one kamwanya gĩtĩ gĩtarĩ gĩikarĩre, oke a chip in nĩgetha ateithĩrĩrie mũthuri ũcio gũgĩka atĩ gũkĩiga mũtumia wake wega. Koguo nĩ responsibility ya mũthuri gũtĩkĩra mũtumia wake wetha mũtumia nĩ arathũkũma, na ĩno ũhoro ũcio no ũhinyĩrĩrie athuri ndawarĩ na nĩguo kwagĩrĩire. Onakorwo mũtumia waku nĩ arathũkũma, kwĩna maũndũ ũtagĩrĩirwo nĩ kũreka ĩkĩre, ndakae gwĩkĩrwo nĩ andũ angĩ na kũu nja. Ndũkanareke mũtumia waku agũragĩrwo maguta na athondekithagio njuĩrĩ atĩ tondũ nĩ arathũkũma, ethondeke njuĩrĩ na egũragĩre maguta, tondũ indo icio no ciĩkwo nĩ mũndũ ũngĩ, and especially rĩrĩa gacuĩrĩ koneka gecagi na kũu barabara. Nĩ njĩra ĩmwe ĩtũmaga athuri, maitho ma athuri nĩ mahotaga kũmenya ũcio mũtumia nĩ mũrekererie, na no machipu-inĩ nĩgetha mũtumia ũcio agĩikare wega kĩongo. Thengiũ mũno makĩria, Madam Eugenia, uge waku wa mũthia. Ya, nguga o ta rwĩmbo rwainirwo nĩ Royce Kim akiuga, "Kinyaga mũciĩ gatene mũkagĩa na kahinda." Ti kahinda karĩa ciana ciho, mũkagĩa na kahinda. Koguo to mũhaka akorwo mwathi handũ nja, no ũkire time ona ciana ciakoma, mũgĩe na kahinda tu ga gũikara hau mũrĩ erĩ, mwarangie tũmaũndũ twanyu. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ njĩre athuri arĩa me hau, angĩkorwo mũtumia waku nĩ housewife na ndarutaga wĩra, mũtumia ũcio mũhe allowance, tondũ wĩra ũrĩa atindaga naguo nyũmba wa kũrora ciana nĩ arabatara onake tũbeca twake. Koguo gĩa na allowance ĩrĩa ũrĩheaga mũtumia ũcio nĩgetha ũmũ empower, atige gũkoragwo akĩrorera andũ arĩa angĩ agekaga mathabu ma ũrĩa angiuma thĩinĩ wa kĩhiko kĩu na athiĩ egwatĩre mbia cina andũ angĩ. Reke mbia acione gwake nyũmba, yes. Alright, thengiũ mũno makĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Anthony wa Furendo na ndũmĩrĩri yaku, Sergeant Saimo, mũndũ ũgwĩtwo Lucenjeria kũrĩa mwena wa Zimmerman, nĩ ngatho mũno mũno makĩria nĩ ndũmĩrĩri cianyu. Arĩa gatagatĩ-inĩ gacio ndatambũra marũgamĩrĩre aingĩ arĩa me hamwe na ithuĩ, arĩa matwandĩkĩra ndũmĩrĩri, ona angĩ tũkoragwo tũgĩtambũra mũno makĩria arĩa matwĩroragĩra na matirĩ na ũhoti ona wa kwandĩka ndũmĩrĩri. Nĩ ngatho mũno makĩria. Twakĩhoka atĩ ndeto iria tũkoragwo nacio gũkũ nĩ cigũteithagia, ona nĩ citeithagia mũciĩ wanyu. Nĩ ngatho. Tũgũkorwo tũgĩtirĩhĩra rĩu ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũcemanie kiumia gĩũkĩte o mathaa ta maya tabarĩra-inĩ ya Twaria Cararũkũ, twĩna ndereti ĩngĩ ya mwanya na ageni hihi ta rĩngĩ angĩ kana aya tũkĩrĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkiuma haha, mũndũ ũgwĩtwo Irimũ wa Wanjirũ akorwo agĩkũmenyithia ũrĩa bũrũri witũ watinda ũkĩgariũra. Njĩtagwo Maureen Wanjirũ, gĩa na ũtukũ mwega.